Nĩ igongona rĩa gũthaitha mũgumo ĩrĩga kũgũa wĩtĩkĩre gũtinio, igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe athuri ahorio arĩa mekinyĩtie hana gũcina ngoima ĩno mbere ya gwĩtheria, mahoya ma mwanya magĩtabanio nĩguo gũthaitha mwene Nyaga kũmaigua. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio na ũbacĩrĩri mũnene, ngoima ĩno ĩgĩcinwo na gũtuĩka mũhu, ndogo yayo ĩkĩrekererio na igũrũ nĩguo gũkinyia ndũmĩrĩri ya athuri aya. No kũhoteke athuri othe makĩruta kĩgongona magakoragwo manyitanĩte nĩgetha kĩgongona kĩu Ngai agagĩtĩkĩra. Mathĩna nĩ maingĩ o ma mũndũ o mũndũ, nĩgetha thirikari ĩigue gũkaya kwa andũ, nao andũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra thirikari, tondũ thirikari ĩno nĩ itũ. Athuri aya mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhoya atongoria athure na makĩria mbunge kwa gwĩkĩra mbamba matũ na gwĩtĩkĩra gũthikagĩrĩria kĩrĩro kĩa mũingĩ makĩria woi-inĩ wa magoti bũrũri-inĩ. Na andũ acio othe gũtirĩ andũ matarĩ unity yao. Koguo no nyende kũria ona atongoria rĩrĩa twathurire, ko no mwĩtĩkĩre piu ona kwaria na athuri a kĩama nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria gĩa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Tũkinya 2027 ĩyo rĩ, kana nĩ ithua nini tondũ ithuĩ tũkĩrĩ anini no tũrenda gũka tũingĩrĩte ũhoro-inĩ ũcio, tũhote gũkinyũkia mau ma athuri acio mena mĩaka ĩyo nĩgetha tũhote kũruta kĩndũ ho gĩgateithia rũrĩrĩ. Mahinyĩrĩirie bata wa kĩrĩma kũnyitana na kwaria na rwario rũmwe nĩguo kũmathĩra mũingĩ ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, makĩhoya ateti gũtirika ũteti wa ihinda rĩrĩ na gwĩtĩkĩra kũheana motungata. Ningĩ nĩ tene mũno na tũtirinĩte mĩaka ĩrĩ, nĩ mwaka ũmwe na ngana mĩeri kenda, ĩrorete kenda. Koguo twĩna mĩaka mĩingĩ mũno, maũndũ maya tũrona Mount Kenya tũmonaga tũtigĩtie mwaka ũmwe. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, rekei tũnyitane rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, rekei tũnyitane Mount Kenya, twĩ kũraihu mũno, ona korwo no campaign twambĩrĩria mũndũ no kũharĩra gatagatĩ. Nĩ morĩtie mbunge gũthingata mawoni ma mũingĩ megiĩ woi wa magoti. Rĩrĩ thirikari ĩrathondeka bajeti ya mwaka wa 2024-2025 nĩguo kwaũra Kenya mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre, o ũndũ ũmwe na mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo matitikĩte. Mawatho marĩa thirikari yandĩkithĩtie nĩgetha matuĩke mawatho maitũ mena ngucanio nene, na nĩ mawatho marakĩonekana nĩ mega, no wananchi nĩ mabatie maheo public participation njega na time na gũkagĩa na mawoni maingĩ nĩgetha andũ mũgambo ũrĩa maruta ũgathiĩ gwĩ thirikari na makaũthikĩrĩria na magateithia na makona ũguo nĩguo andũ a Kenya marenda. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.